Atogoria tuide rugura iga genyenye atogoria tuide rugura iga genyenye kasuri tunewe iga yakoine genyenye kasuri tunewe iga yakoine genyenye yeah, no, that to it. Kameme na kigosho sande, kameme na kigosho sande, kigosho kiega, kigosho gĩa gũthathaiya watheru, kigosho gĩa gũkumia rĩĩtwa rĩa Jehova, tondũ nĩ mũnene wa nene, ũyũ ũratũhotithirie kuona mwaka ũyũ, nĩwe tũrambararia, na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũthira wega nĩ tondũ wa kũmũgoca, kũmũnengera ũgoci. Ĩni na 30,000 ndirariganĩrwo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, 30,000 ndirariganĩrwo nĩ gũkwĩra ciĩ haha ũguo, nĩ tondũ wa mũciari we ũratwara mwana cukuru mũthenya wa rũciũ. 30,000 ndĩrenda gũgũtũmĩra wĩke nacio kaũndũ, ona no ũrĩhe bithi kana ũrĩhe kanyũmba. Watũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 788-722 akaunti ĩmwe ya gwĩtia wandĩke kameme, ũtũme 100 na ũtũme maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota, maita maingĩ wĩgĩre 30,100 rĩu, nĩgetha wĩigue kameme nĩ kũrũmbũyagia na kĩgoco kĩa Martin wa Janet kũrĩa guothe ũrĩ, amũkĩra ũgoci. Haleluya, haleluya, changamuka. Haleluya, huku ni kameme, kuna waka moto. Christmas, Happy New Year. Ha. Imuhonokani ũyũ mũnene ũyũ nĩũgeretie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ. Imuhonokani ũyũ mũnene ũyũ nĩũgeretie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo Jesũ, tũmũkumie na tũmũoze. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo Jesũ, tũmũkumie na tũmũoze.
Ndarora maundu marekete umuthi niekite maundu ma magegania. Ndarora maundu marekete umuthi niekite maundu ma magegania. Aro-ini rwa Jesu, Jesu arainirwo Jesu tumukumie tumuothe. aro-ini rwa Jesu, arainirwo Jesu tumukumie tumuothe. Yene moro wa Ngai, Oiye eruti yake ikuraimu kurenda wa kuigura. moro wa Ngai, Eruti yake ikuraimu kurenda wa kuigura. aro-ini rwa Jesu, Ngai arainirwo Jesu tumukumie na tumuothe. aro-ini rwa Jesu, Arainirwo Jesu tumukumie na tumuothe. hĩndĩ ĩyo ya tene Kwarutagwo igongona rĩa nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke. hĩndĩ ĩyo ya tene Kwarutagwo igongona rĩa nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke. aro-ini rwa Jesu, Ngai arainirwo Jesu tumukumie na tumuothe. aro-ini rwa Jesu, Arainirwo Jesu tumukumie na tumuothe. akorwo nĩ ũkwenda Jesu nĩarawĩtũmũrire rĩa kũhonokia. akorwo nĩ ũkwenda Jesu nĩarawĩtũmũrire rĩa kũhonokia. aro-ini rwa Jesu, Arainirwo Jesu tumukumie na tumuothe. aro-ini rwa Jesu, Arainirwo Jesu tumukumie na tumuothe. nawe akorwo nĩ ũkwenda Jesu nĩarawĩtũmũrire rĩa kũhonokia. akorwo nĩ ũkwenda Jesu nĩarawĩtũmũrire rĩa kũhonokia. aro-ini rwa Jesu, Arainirwo Jesu tumukumie na tumuothe. aro-ini rwa Jesu, Arainirwo Jesu tumukumie na tumuothe. haleluya. Nĩekĩte manene mũno magegania nĩ gũtũhe mwaka mwerũ, mwaka tũrerĩgĩrĩire na njĩra nene mũno, na aratũkinyanĩria. Ngai ũyũ nĩ mũnene, Ngai ũyũ nĩ mũnene, Ngai ũyũ nĩ mũnene, Ngai ũyũ nĩ mũnene. Nĩagocwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩimũkumia Ngai ũyũ tũhotithĩtie gũkorwo tũkĩona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Haleluya, haleluya, kumia rĩtwa rĩake. Haleluya. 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 Nĩ kĩgoco gĩa kameme we. Kũrĩa guothe ratũnyitĩra twandĩkĩre message ũtwĩre kĩgoco kĩhana atĩa, kĩrakũrathima atĩa gũkũ gwa kameme. Happy New Year, mwaka mwerũ, mwaka mwerũ wa 2021 nĩ Ngai ũyũ. Haleluya. Na ngiri 30 ciĩ haha, we wĩ hau, we waingĩra thaa ici na ndũingĩtie igana rĩmwe, aingĩ igana rĩmwe kwĩ pembiri namba ĩno
ngutumira ngiri 30 ngutumira ngiri 30 788 722 788 722 788 722 akaunti mwadeka meme wamukira shiringi ngiri 30. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Kubera tumio the maikare meigwete. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwa, Yesu akwa, Yesu akwahubira. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwa, Yesu akwa, Yesu akwahubira. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwa, Yesu akwa, Yesu akwahubira. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yehubera bururi uyo wikare weigwete. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Ubera bururi uyo wikare weigwete. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwa, Yesu akwa, Yesu akwahubira. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwa, Yesu akwa, Yesu akwahubira. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwa, Yesu akwa, Yesu akwahubira. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwa, Yesu akwa, Yesu akwahubira. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Hallelujah. Yesu akwa, Yesu akwa, Yesu akwahubira. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Yesu akwa, Yesu akwa, Yesu akwahubira. Yesu akwahubira jikara ndeigwete. Hallelujah. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. TV ĩrĩa tuĩkanĩtie gũtuĩkania ĩgakinya ng'ongo nĩ tondũ wa kĩgoco. Ĩgakinya ng'ongo nĩ tondũ wa kĩgoco. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atia ini
Haleluya. Ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Mweri 3 Januari mwaka wa 2021 uria turaturite twetirine na njira nene muno na nikio turagoca muthenya wa umuthi nikio Kameme TV muthigi wa ruriri nengerete Ngai muthenya munene wa mathaa meri wa kwira mwathani ni wega ni tondu ni tuguthie na ni tugukinya mwaka uyu ni tugwika maundu manene muno mwaka uyu uratwirorera hau he maundu manene muno gwika ni tondu Ngai witu ni aratwariirie na aratwira ati mwaka he maundu manene megwikika na ni njuni retikania na ithuĩ ati kigoco kia muthenya wa umuthi na kiria gigukorwo githigwo gwa Kameme TV he maundu gigwikira mwaka uyu kiugo thirurikire ni tondu tukwiraga ithuĩ tukoragwo haha twambararie Ngai tumunengere ogoci tutiri undu ungi tiga kumwira ni mwega na riu no ngwirire ndina 30 ndina 30 ndina 11 meri 3 ciikahumba hamwe ndirenda gugutumira thiini wa thimu-ini yaku ndirenda gugutumira thiini wa thimu-ini yaku ithaa riri ni tondu ni muwi muthenya wa rucio ni back to school na andu aingi muno thaa ici na ndiramenyithio nginya ma supermarket maingĩ mekiritwo Kameme TV kwina andu maratuthikiriria me ma supermarket-ini mareka shopping tondu wa ciana muthenya wa rucio na hihi ureka shopping hau no kono we gutumira 30 tokono we gutumira 30 kiria ugwikare aikorwo M-Pesa-ini yaku ina igana rimwe aikorwo M-Pesa-ini yaku ina igana rimwe tatuma ciringi igana rimwe haha uguo utume igana rimwe peke yake he namba ya paybill namba eno ndira kunengera paybill namba eno ya 788722 utume ciringi igana rimwe kwe paybill namba eno ya 788722 account ni munya gwetia wandike Kameme we utume ihenya we wahota gukorwo kwamukira ciringi 30 na riu mwaka uyu wa 2021 ni tondu andu aria metikitie Ngai ni moya ati ithuĩ tuhoyaga kumana na iguru twitaga Ngai wa iguru twitikitie Ngai niwe wikaga maundu mothe ona twitikitie mutongoria manga na iguru ona twitikitie maundu maria mothe mekikaga maimaga na iguru kwi Ngai riu ngwenda uingire thiini wa thimu-ini yaku mwaka uyu wa 2021 rwimbo ruria rugukorwo rukirira thimu-ini yaku rwimbo ruria rugukorwo rukirira thimu-ini yaku mwaka uyu rukorwo rukirira rwimbo rwa Martin wa Janet rwa rwimbo rugaga ati mutongoria manga na iguru ndaimaga kwenda-ini kwa andu na athuragirwo nda ni Ngai na akamurwo ona agaitiririo maguta tareke wikire rwimbo ruru thiini wa thimu-ini yaku wekira ri nigetha aria makwendete muno ri na aria makutihite muno maigua ati mundu ucio nyimbo iria ina thiini wa thimu-ini yake aratambura Ngai ya iguru ati mutongoria aimaga na iguru ndaimaga kwenda-ini kwa andu na athuragirwo nda ni Ngai na akamurwo na agaitiririo mahiga ta hinya na mbeo ngukwerethera hau uguo iyo ngukwerethera uhihinye wega ruige thiini wa thimu-ini yaku na gwikira rugambi ruu ni tuhu wakona ciringi ukona ruingira reke twike uguo na ihenya tucokererie Utogori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ni Ngai akamurwo na gaitiririo maguta njitagwo Martin wa Janet ndoka gukwira rwimbo ruru rwa mutongoria aimaga na iguru riu no wikire thimu-ini yaku kugerera njira eno huthu ya kuhihinya *811 335 hash uhinye *811 335 hash rwimbo cia mutheria na mwamure ni Ngai rugambiria mbere andu mamenyeni urathimirio tongoria ruigire thimu-ini yaku arata aku aria wendete maigue ni ma mutongoria aimaga na iguru kwa Ngai ndoimaga kwenda-ini kwa andu. Anti sana ni njui andu ametikitie ni ma mutongoria aimaga na iguru kwa Ngai ni meka uguo na ihenya ni mahihinya *811 335 rwimbo ruingire thiini wa thimu-ini yaku na arata aku maraiguaga ciugo ta icio mutongoria aimaga na iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ni Ngai akamurwo na itiririo maguta haleluya ucio mutherie na mwamure ni Ngai rugamio mbere andu mamenyene murathimirio tongoria wow ni njui kwi mundu wekira rugambi ruu na thaa ici ni araiga ati nima
rũreinaga thĩinĩ wa thimũ-inĩ yakwa andũ arĩa manyendete andũ arĩa mendete thimũ yakwa andũ arĩa mendete kũhũrĩra makaigua ciugo ta icio. Asante sana na ithaa rĩrĩ nĩndĩrakwĩra twĩna 30,000 ndirenda mbeca ici cikorwo atĩ wewe hau ũguo ndũranyita wega pembirino ndũranyita pembirino nĩ tondũ ndĩrenda ũkorwo wĩ mũhotani wa ithaa rĩrĩ ũkorwo nĩwe ngũtũmĩra ciringi 30,000 ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra rĩrĩ tigarĩtie ndagĩka 20 ithaa rĩrĩ tigarĩtie ndagĩka 20 we nĩwe ũgũkorwo ũkĩamũkĩra 30,000 tondũ ndũrũ yakwa yeka ũguo yona rĩtwa rĩaku we no kũgũhũrĩra tũgũkũhũrĩra tu confirm kana wĩna 30,000 na kĩrĩa ũgwĩka rĩ ciringi 100 ũtũme maita maingĩ ndagĩka icio tigarĩte ũtũme ciringi 100 maita maingĩ utume 100 maita maingĩ kwi paybill number ya 788722 788722 watuma we waya ukorwo ni we thaa ici tukiuga ni ithaa rĩrĩ tũrarũga we nĩ ũkorwo wamũkĩrĩte 30,000 nĩ tondũ ngwĩraga gũkũ gwa kameme nokuo ũngĩona mwago ta ũyũ mwago wa kĩgoco mwago wa kiugo kĩa Ngai mwago mũnene mũno ũgacoka ũkaimagario na mbeca ugacoka ukaimagario na mbia nikio ngwĩraga gũkũ nokuo mũciĩ ũngĩikara wĩigue wĩ mũrathime. Asante sana na gakiona mũndũ wĩtwo Gacerũ wa A+ aranjĩra happy new year HSC. Thank you nĩ gũkĩndambũra mwaka ũyũ ndĩ HSC. Martin wa Janet Nicotune Kigoco no gakiuga mũrĩ arathime mũno na ũtũraga wĩ kameme-inĩ na ndũrĩ wathama. Asante sana Gacerũ wa A+. Mũndũ gwĩtwo Kiai wa Naivasha asante sana akiuga happy new year no kawicira andũ maigana na happy new year. Mashabiki mothe ma tabarĩra ĩno ya Kigoco ona ndĩramũicira happy new year maita maingĩ. Asante sana. Hena mũndũ ranjĩra atĩ geithĩka mũno nĩ your friend gwĩtwo Hilary from Mombasa watching from no kagwa waiting nĩ weteire mũno kũigua ndungata cia Ngai iria Martin wa Janet tũgĩkorwo tũharĩ no kone ndagĩka nini ciũke cihoere ciana citũ mũthenya wa rũciũ nĩ njugire wega ũmũthĩ twĩna edition ya kũhoera ciana ndagĩka no igĩrĩ twoya ithenya rĩa kwarĩria ciana iria igacoka thukuru ũguo ko wĩna mwana wĩ hau gacoka thukuru ikara hau ndũkagĩrĩ gũthenga nĩ tondũ ndungatĩra tũkorwo nayo haha ĩkũhunjio hanini yahunjia hanini ĩcoke hoere ciana ndagĩka cigana ũna nĩgetha maũndũ marĩa ciana iria igũtũngana namo kũrĩa thukuru-inĩ nĩ muoĩ maũndũ na itiĩrĩga nĩ njũ nĩ megũkorwo matukanĩirwo Ngai witũ amatongorie na amenyerere ciana citũ ũgũikara hau. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo ũgakĩnjĩra Ngeithie mention his name Guka Harrison Joseph Thuku wa Kahenya. Asante sana wajira mention mũthuri ũcio gwĩciria mĩtambo-inĩ gwĩtwo Harrison Joseph Gathuku wa Kahenya. Asante sana. Ngai mũrathime inyuothe na mwĩke maũndũ mega ona mũndũ gwĩtwo Zipi kana mũtumia wa Mũgunyi. Asante sana kwa mĩtambo-inĩ inyuothe rĩo na message nginya kwa namba ya 21182 nĩtũracokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ tondũ ngwĩraga gũkũ nokuo ũngĩona mwago ũyũ gũkũ nokuo ũngĩamũkĩra kĩgoco kĩnene ũũ gũkũ nokuo ũngĩona mwago nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tiga gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire mwaka ũyũ gũtirĩ kĩndũ kana gĩkagirĩria Tairi Jamila waini ati ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria gĩũka kũrathime nĩũthĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akwĩigĩire andũ ona makũmena na akũe ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria gĩa kũrathime. He gĩbungo gĩkĩ njakaga mũno kiugaga atĩ wanageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe warĩ wagĩrĩra ũkambia kwĩmena ningĩ ona kwĩyagĩra bata ũgate mwĩhoko ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria okĩa kũrathime nĩũthĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akwĩigĩire andũ ona makũmena we no akũe ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na
Gutiri kindu mundu kana Kamugire Ogiathurathime. Asante sana. Na nä ngå ri no wä kä re rå gambi rå rå thä inä wa thimå-inä yaku rå gambi rå no wä kä re thimå-inä yaku rwa må tongori magana igå rå no wä kä re na nä njä ra nini må no å kå hihinya kå ringana na ngå gå tarä ria tekä ra rå gambi rå rwa må tongoria nä getha må tungatä rä one haha eharä rä irie må no aingä re rwä mbo rwa må tongoria tekä ra å hinye star 811 star 335 teka å guo na ihenya gwä kä ra nä tå gå cokereria oro na må tungatä ri Tokori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragirwo ndani Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta. Njĩtagwo Martin wa Janeti, ndoka gũkwĩra rwĩmbo rũrũ rwa mũtongoria aimaga na igũrũ. Rĩu no wĩkĩre thimũ-inĩ yaku kugerera njĩra ĩno hũthũ ya kũhihinya star 811 star 335 hash uhinye star 811 star 335 hash rwimbo cia mutheria na mwamure ni Ngai rugambiria mbere andu mamenye ni urathimire utongoria. Ruigire thimu-inĩ yaku arata aku ũrĩa wendete maigue nĩ ma mũtongoria aimaga na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ. Haya, asante ndenda kuingiria ndungata ya Ngai ndirakura ikwaria ndagika nini muno tucoke tuhoere ciana citu tondu wa muthenya wa rucio ni back to school na nikio ngurire muthenya na ndungata cia Ngai cikuhoya na cikwaria kiugo kia Ngai. Na muthenya wa muthenya na ndungata ya Ngai yumite kuria kirogoya etagwo Pastor Jane Muriuki. Karibu sana ndungata ya Ngai tugwetereire muno. Karibu sana. Amen. Asante sana. Magaidi haria. Ni ndamugeithia inyuothe aria murerorera Kameme ithaa riri Ngai amurathime tukirehe kiugo kia Ngai. Amen. Karibu sana kiugo kiria ugutunegereria ni njui Ngai ni uguteithia uria ugutwira ndagika cigana na coke tuhoere ciana citu cigithie thukuru. Amen. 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 Mwathani arogocwo. Ndina gikeno muno Martin na ndiracokia ngatho. Yes. Ni tondu wa Kameme. Yes. Na thengio ni undu wa guka guku muthenya ta umuthi. Ndagika imwe tu twamba tuthie kuria kwa minister ugwitwo Kagwe tuigue ni atenda kwanirira thiini wa bururi witu wa Kenya. Ndagika nini tucokererie oro riu murori wa Kameme TV. Eyes in terms of our preparedness for the school term. We all realize that we are not in usual space because we've never had such a disruption of learning for a long time, such as we've had because of the challenges we had related to COVID-19. Consequently, therefore, as you can see here, and because of trying to save time, I wouldn't be able to enumerate who's here. We've had a comprehensively inclusive meeting as instructed by His Excellency the President, bringing together the Council of Governors, represented here by Governor James Ongwae and Governor Mutai Kahiga, who is the chair of the Education Committee in the Council of Governors, and my colleagues in Cabinet, whom you have seen here, some of who are going to speak shortly. Essentially, we've come together, the National Emergency Response Committee, and a subsection of the NDICC to look at how we work with our colleagues at the Ministry of Education, jointly with the Council of Governors, to ensure that we support the resumption of learning effectively tomorrow. I'm going to invite my colleagues who will each make a brief statement, but I need to note that in addition to this meeting that has taken place, His Excellency the President has this morning issued an executive order extending some of the containment measures to ensure that the ecosystem within which our children are going back to school remains manageable and remains constant and safeguards the health of our children as he pledged in his New Year message. So His Excellency the President has extended the curfew days. He has extended several of the containment measures. We are going to hand out a copy of the executive order to you shortly. And now to buttress that, we have discussed several ways in which we are going to support our education sector to get back to business and get back actively effective tomorrow.
And having said that, I would like now to invite Governor Mutahi Kahiga, the chair of the Education Committee, the Council of Governors, to make some remarks before I invite my other colleagues to do the same. Governor Kahiga. Thank you.